Karibu sana mwĩroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Gũkũ tũgĩkiuga nĩ kũ kwa njata ya rũrĩrĩ. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe mwĩroreri wa Kikuyu Star TV rĩ, areke ngorwo ngĩkũrũgĩte nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA kũrĩa mũtumia wa mbere kana ũrĩa akĩrĩ mũtumia wa mbere wa Samido kana Samuel Muchoki akĩrĩkire gũgĩkorwo agĩthamĩire. Na rĩu rĩ, kũringana na ngathĩti ĩmwe ya Nation rĩ, ĩgĩkĩandĩkĩte na ĩgagĩkiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu nĩ aragĩtuĩkire wa gũcetwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA. Ĩkĩandĩkĩte ĩgagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ Eddie Nderitu nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩonete wĩra, na to wĩra o ũguo kuona atĩ nĩ wĩra ũragĩkorwo ũkĩmũhe mamirioni ma mbeca. Oho rĩ, nĩ ĩgĩthiĩte na mbere na ĩgagĩkĩandĩka ĩgagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ Eddie Nderitu oho nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩgwatĩire nyũmba kari mũno, kana nyũmba ya mbeca nyingĩ mũno, ĩrĩa akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩmĩgũra na mũbango wa mortgage, harĩa nĩ njĩra ya gũgĩkorwo akĩrĩha o kahora o kahora. Oho rĩ, ngathĩti ĩno nĩ ĩgĩthiĩte na mbere na ĩgakĩandĩka atĩ Eddie Nderitu nĩ aragĩkorwo agĩtwara ciana ciake ĩmwe wa cukuru iria cikĩrĩ goro mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA. Oho rĩ, ona ndeto ingĩ ciragĩkiuga atĩ Eddie Nderitu nĩ akĩgũrĩte nginya ngari. Kũu nĩ gũgĩkĩonania atĩ Eddie Nderitu ndakĩrĩ na mũbango wa gũgĩkorwo agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Samido nĩ agagĩkinya handũ agĩtuĩke wa gũgĩkorwo agĩetha mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu kuona atĩ nĩ magĩkoragwo na ciana hamwe. Oho kĩũria kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu kwahota gũgĩtuĩka atĩ nĩ egũgĩkorwo agĩgĩetha mwendwa ũngĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩbuatĩrĩra ũhoro ũyũ wĩgiĩ Eddie Nderitu, Samido o hamwe na Karen Nyamu nĩguo tũgĩtigĩrĩre atĩ wĩ mũndũ informed. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.